Rĩrĩ Ndereti ya kwarĩrĩria kũhetũkio kwa magooti marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtemanio kana gakimia tũraingĩra mbunge-inĩ ya bũrũri. Mendekithia ma magooti macio no mathiĩte na mbere gũtumũra ũrugarĩ gatagatĩ ka Kenya, ambunge mũng'ethanĩro na arĩa manyitaga thirikari mbaru. Matongoretio nĩ mũtongoria wa anini mbunge-inĩ Opiyo Wandayi. Gĩkundi kĩa ambunge mũng'ethanĩro kĩratetia thirikari nĩ magooti macio, gĩkiuga gũtingĩhotekeka thirikari ĩrĩa yerĩire kũhũthĩria Kenya mũtũrĩre rĩu ningĩ nĩyo ĩramũtitikana mũrigo wa magoti. That bill in its current form is not withdrawn and is pushed through Parliament using unorthodox means, this country will never be the same again, because life is going to become totally unbearable. I want to tell our brothers on the other side, the current regime, to once more listen to the ground. They said the other time that they were hustlers and won the election according to them because they think they were voted for by these hustlers. The same hustlers that they claim voted for them are oppressed. These people are tired, they are overtaxed, they are overburdened. So let them take time once more and listen to the hustlers. Ambunge aya arĩa marĩtie marĩ na mũcemanio wa amemba kĩama kĩa ODM mwena wa Wendo kaunti-inĩ ya Migori marauga matikarĩa marĩgu kũgũithia mendekithia macio mbunge-inĩ. As a member of parliament elected by the people of Wendo to represent them at the National Assembly, I want to declare it here and now that I am going to vote no. They may use their influence to give people whatever they're planning to give them, to entice them to vote for the government. That is okay. But I want to tell them that these hustlers are the ones who are going to pour onto our streets to protest against all these things that they're doing now. First, I'm going to vote no for the Finance Bill 2023. I'm voting no because Kenyans are overburdened now. As we speak, even putting 3 meals on the table is a problem. Therefore, there's no way we can overtax these people again. Yet we, as a parliament, we are saying for the just government of the people. When we do that, then we are not just. Ona gũkĩrĩ ũũ nake mũmbunge wa Kuria East Maisori Marwa arauga thirikari ndĩngĩhota kũruta wĩra gũtarĩ bajeti, na ũguo no nginyagia mũtaratara wa watho ũcio ũkahetũkio nĩ ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru. Alitangaza wazi kwamba atakuja ajenge mashule, atajenga mabarabara, atajenga nani yoyote, na yoyote ni gharama. Kwa hivyo finance bill hii ndiyo itakayemwezesha yeye kufanya yale yote aliyesema, na hatuwezi kumzuia. Ni sawia na kumwambia mtu kwamba umemleta shamba aweze kufanya kazi kwenye shamba, aidha apalilie, lakini unamunyang'anya jembe. Marwa atarĩirie atĩ magoti macio mangĩaga kũhetũkio Akenya matigũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Tutapitisha finance bill, tupate maji ya tap, tupate hata sehemu ile inaitwa sewer system, na hiyo yote Mheshimiwa Rais ameweka tayari pesa 2.5 billion ambayo itafanya kazi hiyo katika Kuria East peke yake. Hiyo inatosha tu kukueleza kwamba lazima tufanye tu support hii finance bill, tutaipitisha. Mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na rĩa maguta riume gĩcunjĩ kĩa 8 nginyagia gĩa 16, rĩa motungata ma mbeca kũgerera thimũ-inĩ riume gĩcunjĩ gĩa 12 nginyagia 15, rĩa waki wa nyũmba wa thogora wa thĩ riume gĩcunjĩ kĩa 1.5 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3, na rĩa onjoria nini nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3 gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.